Mam. Nikolaya. Tati. Tati Doria kwenda. Mam. Poa. Aidu nitoka. Mashukuru. Kamu kira kete hata nyame kwa. Eti kunoka. Tikinyo kono mono. Mono. Moto tare si jana onoge. Ne mwage oka. Mokaika te wasindire. Na mete doare hile piki yawe. No kona kanda ujani zare hile video na no ndahagira noti haha. Kota ngekira uro thomaga arie. No radi hile video the. Taingerie musana na kwa muta uniform icio ndimuhurire. Ndatwikire funda yanyu. Sawa. Nye. Na ihenya metoke. Uniform ya rutiro. Waseke. Oka. Kana gusio yi matume. Sio gore ukibia kana todo hivi. Rekia nguo ici. Ndakira Kenya bedu to uniform mam. Abo hore ici ciako. Sawa. No kamura ujete nyo ni ukianika. Sawa. Ihenya. Tio ndira ukenjira sawa. Na gukohora kiama tigo ndira guthaka thakia haha. We, kairetu. Baba akasaidia kale na leo ukakuja kama kikanini. Sawa. Ndehera haha. Yesu supervisor wero oyo. Wanyame ndigi. Ena kanwa kega muno. Urandara atia? Kaiba koma atunga. Asha mam. Ure pone ko jitakara muno ure pone ko ndinde ko horera nguo. Nuko da magoda maguku. Mam. Good guy. Ndio gozo la mama hiyo. Uniform. Mweri wate ogie. Nyaro gia muka wa wigi. Rero tware mbeca cia kigeranio rucio. Ni mwarimu anjirire ati ndundiheire. Ni kwa ndireheire. Ndakena ndathi na coro ucio. Ndakuriha ndenda. Ni ndirikagia bia rũĩ. Ndũkomage ngĩika nyoni kĩũmbũkaga. Ndĩkanengere mware rũĩ. Nĩgũkũringana ũrĩa gũgũkĩa mũtwe wakwa ũgĩcindia. Na kwanja ndũkananjĩtie cingirĩkĩre. Mami nĩũgũrire rangi wa iratũ? Niĩ ngamũconera iratũ rũcinĩ. Nĩngacicona wega. Nĩtio njĩraga ũrĩa kĩrĩa ngũgũra gũkũ. Nĩtio wĩkaga bajeti na ũkane mbeca thiĩ supermarket. Anyagũrire rangi wa iratũ. Ndũkĩnjũrie kana nĩngũrire maguta ma njuĩrĩ. Ndũnjũrie kana nĩngũrire maguta ma njuĩrĩ. Moko maratura. Moko marĩa mũkũnyita karamu na marĩa mũkũhũrĩra nguo. Ĩtũgĩthambire gũkũ. Nĩndĩraria. Tondũ ũngireire ũguo. No nganjenenekera atĩ principal ugiria ngaki. Ũthiĩ wenjwo rĩkia kũhũra nguo ũkenjwo. No kana njuĩrĩ icio nĩcio ingiragia hakiri citũi. Mama iretu othe a thukuru akĩrathi gitũ makoragwo na njũĩ. Rĩu rĩ ũgĩtuĩka wa mwanya, ũrokorwo wa mwanya kũrigia. Kana ũgĩthambĩre kwao. Kwanza kuona nĩ kũrĩ mababa. Kwanza kuona nĩ kũrĩ mababa gũtigwa cingoma na taniĩ. Tũtũinga tiro mũrakena mũno ũrakena. No ĩkwanja nĩ ũratũmire ũingatwo. Ũtũra hau ũrigagia. Rĩu ũrecia gũgũtwara kũwe. Kumutha wega na kũu njegeke-inĩ. Yakoria umana naki. Mũndũ na kĩbandĩ nĩ wakoria nyuma. Itengeretie ala kwetereire. Karĩmie kuburi ndũngĩringa nyũmba no thirĩ. Wajarĩria atĩa? Nĩ ndari ũrĩ horo waku we, reke ngwĩre. Nyuma kwa nyina awagĩthi.
Mihango. Ati mielege memechi. No. Nikii. Rotini ukia no ole hago ole roga. Lulu dige otira mukia atia. Dada ukira tiri wona ke twa mali ruha. Ni no etio newe. Kamu ndio goro kaga. Ruwe wale no. Ati Mamii. Ndakore kametu kwa lita wero ri. Riu ndari ngoni cia ugiuka gujaria. Watu majarie oru. Wacha oru niwe orenda. Ni aro ndongwirete ni. Aro ndongwirete. Kaya mwana nyukwa ri weka gati riko-ini. Ndagutaaraga. Ndoi gwake. Ndo kamulize. Andare njiki atia. Ndiye kuhega macuka. Ndiye hege mereke. Ndakwira ati gacarune ke kwira undu umwe. I'm telling you. Nduruwe. Ndakwira orekerete kaniti na. Ni ndajeherera ta ndeke gwire ni ndiera ndiro ciaku. Bonga. Nda tukahutie reke gwire. Tukanjiki ati au ndukwenda kuhutio ni ni riu. Reke gwire undu umwe. Utire wanyona meta. Utire wanyona ukahenio guo utindo ukihitha uguo na ikingi cia thitima na tumite na thara. Tika ndio ndio jone ngona mwathani na maitho. We. Mwathani na ki? Na maitho, tone ngamwe. We. Toni ngamona na makinya. Ngire ukuhurukia we. Niki wetereire uria ngima nani. No ndakwira o nigu ndakwira. Ndikwira ndeto nyingi. Mihanga watinda uki. Tara. O ni tharora irwo. Wona tharora ni kuyora irwo. Oria mihango. Tharora irwo ndiraria. Ndarirwo ni ciao. Na kirio ciarite o ici kihano tawe. Ciana ciothe. Ndiraciarire ira ciana icio. Ni ndiraciona riu. No cio wa mbere. Ndu henagia tene wakwa. Ucio. Mwana ohenio. Ati wanjike ni wakwa. Ni ndiwekura na kuma ndio yothe ni ndu amenya ti waku. No rigagia kirathi. Ando ndamenya no wathanaga Kenya. Ni umuritie akanyitwo. Tondu no wathanaga. Ndakwira atiriri. Ndoi niwe wathanaga. Ndoi ni Kamau ithe wathanaga. Ndoi. Ndiguo. Ndoi. Ndu urenda atia? Ndakwira ni nongetio niwe. Ni kuma guku. Ni kuma guku. Ona nyoba ndahinga. Na wakeri na wagatatu. Nitake keu kau gakubulika hano kahana. Kai kuhinga. Ona jere ko tikijiraga. Ona wewe wakwirwo we. Ikereria. Nduri hakina nduri maitho. Wewe mundu akungwetera aciari aku. Muthuri wa miaka ta eno ati aciari aku. Wewe ngokono tu na aciari Kenya eno. Ina kinya andu anyu mananjira. Atia. O turaga hungo kwenda kunduiria kunyenjera uguo ta ngwaci ya muibai nie. Wateke no. Wahinga. Ndahinga. Ugucoka kuo wake no funja na njikare kuu. Ubangite kunde. Aboru game Kamau ndikwaria mwaka. Ohe miaka iyo ndiharirie. Mwaka 3. Uri gwakwa. Ureke ohe ihinda ndiharirie. Sawa. Ndakwira atiriri. Wekerithitie thuti uguo kahana kimbuke mano-ini. Gutiro kuigana. Etikomba nao banete. Ndakwira atiriri. Ucio umenye kuria kumuhikiria ucio mutumuka. Ona ni muka. Mama. Wasitaki. Wega. Baba. Kamera ngenera para. Igua. Ona akoringithia kanua tawe. Andu matari ya ndabu. Acha ni kuigua baba ndaigua mukia. Urageria uri we. Ndamwira atiriri. Ogu muka. Na ndikwa kuigua ndeto cianyu. Mukira muthie. Baba kereke. Muthie. We Kamau tiga itherũ riu wĩna rĩo. Ndakwa nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ. Andũ inoke nĩkĩ? Tũingatwo. Ũreciria ona mũtũthi ona nyuma gwetha gwa gũthiĩ mũtirũ. Yei. Emoti. Baba rĩu atũingata tũthiĩ. Kamuga mũkenjerwo mbuĩ. Ona gũtirĩ kĩndũ tũkwenda kũu. Moke maingĩrage ngũ icio. Gwathi mũkaoyaga. Kwa kanjũ. Kakwa temu. Gũkũ. Ndamũtirĩra gũkũ nyũmba thĩinĩ.
Wadiketa nguo cigana? Wĩ mwega? Nere ndambĩrĩria mama. Nĩũthambĩtie indo? Nĩũthambĩtie nyũmba? Nĩũthambĩtie kĩoro? Nĩũthambĩtie bafu? Ndũraiye Ngai! Mama nĩ Ũranyitire kĩ? Wandĩhĩire kĩ? Na arĩkorwo arĩa makuire nĩo matũrire we ũkue. We cenjete ciana cigana cingĩrĩ na Kristo. We ũhana atĩa we? Mwana wa kĩrumi. Nĩ ta kĩ gĩkĩ? Nĩũthurĩte njahĩ? Kwĩna njahĩ? Kwĩna njahĩ? Nĩwanjĩrire? Nĩwagũraga irio gũkũ? Nĩwagũraga irio gũkũ? Ndakwĩrire kĩndũ kĩagĩrĩirwo gĩka atĩa? Nĩndakwĩrire rĩu nĩwe maidi gũkũ? Ũragire mbeca ciakwa cukuru cigana atĩa? Ũreciria maigana niĩ kũmĩrĩte mbeca ciakwa niĩ Ngai Mwathani gũkũhakanĩrĩra atĩ ũthome na ũkĩgĩtetaga ũguo ũyũ we? Rĩu we wĩ wakĩ? Ũgakua rĩ? Ũgakua rĩ? Nĩguo ndĩrakũria. Ũgakua rĩ? Ũranjia gũtina njahĩ? Ũreciria mama guo? We, ũreciria mama guo akũria kĩ? Ici nĩ thaa cigana? Nĩũrĩmenya kĩrĩa mama guo arĩrĩaga. Ararĩa na kĩ? Njahĩ, wĩtwo na kĩrĩa gũtirĩ? Ndũkaruge. Ndũgeke atĩa? Nĩ ũreka ũũ ũkanjĩ kũguo nĩ ũranyira? Nĩwamenya mbeca ndũmĩrĩte nawe we? We nĩ inyuĩ mũhurũkagio na Ngai agatigwe Ngai we? Waregire gũkua nĩkĩ? Wa muoyo wanyu atũre? Rĩu we wĩ wakĩ? Nĩndĩ maũndũ mangĩ nĩtakĩriga nĩtakũgũrũka titakĩ? Ingiuga nĩtakĩ rĩu hihi? Kuma rĩrĩa gũkinyire thinacara cia rũcinĩ rĩ, wĩkĩte atĩa na atĩa mami? Wĩkĩte atĩa na atĩa? Sauti nisikie, unasema aje? Unauga atĩa na atĩa? Sauti ndenda kũigua rĩrĩ, ndenda kũigua ũrauga. Mama nĩthambĩtie indo na ngathambia indo kahũra kuona nĩngahanda irio ndĩrenda kũruga mamu. Rĩu no nĩ ũtathambĩtie? Thiĩ mbeceni nĩ ũthambie. Ĩtiguo? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe ciakwa ndũmĩrĩte na cukuru narĩ na gũkũkanĩrĩra Ngai Mwathani nginya ngendia kĩmwĩrĩ Ngai reke ndige kuga ũguo tondũ we yoho. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩka ithano ũkorwo ndehete kĩrĩa tũrarĩa ranji haha na igua. Kana ũhike ona wĩ mũiganu githĩ ndũrĩ na nyondo? Si uko na mtiti wewe? Oi Ngai, ndakwĩhoya ũndeithie Mwathani katika kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩ mbere yakwa. Mathĩna maingĩ ngeragĩra gũkũ gwitũ na kũhetũka kĩgeranio nokuo kũngĩnduta gũkũ Mwathani. Kũhetũka kĩgeranio nokuo kũngĩndeithia nĩgetha nyume mathĩna-inĩ maya ngeragĩra. Nĩngeragia mũno gũthoma na kũũria ciũria. Nginya ngabuata mwarimũ staff room anyonie mathabu. Ngũthaitha Mwathani, kareke kĩyo gĩakwa kĩũrĩre thĩ. Ndeithia hetũke Mwathani.
Ndatuke Jehova. Kiragia kinya kuria sister yakwa Shoria. Akaigino. Baba mudakeje akimwira anyonie. Please. Tutati ndakuhoya. Tutamathina ini maya Ngai. Ndithie hatuke kigeranio Mwathani. Ngai ndakuhoya. Ririkana mathina maria ngeragera guku mucii. Handire nginya mendi wa mucii. Maundu mothe ni ndutaga Ngai. Ndicomplainaga. Ndakuhoya unjikire kaundu gaka kamwe Ngai. Ndakuhoya undeithie hatuke kigeranio. Nitaguthaitha. Kama utake tumahetuke Ngai. Nikio radio githuaga. Kai wona mutino njira-ini. Ndothio faga. Ni pale siandu. Mimi sijafiwa. Ni ndira kwirwo. Ona ndecirania gukwenda kwete ni waigua. Okira. Okira. Ngai ndukira na iguru. Ndukira na iguru. Okira na iguru. Isina wanina mathaa maigana. Message yakwa. Message aterere na wali ajigoro na uga we. Message yora kana ne bia ciothe. Okay nisikie ndako igwa. Nego hile pesa na gasifu. Na karatathi nyandikite. Na mamwatha ni matima Ngai. Ona ke kuongithia ona wanyonga gogwo nitaiguaga ti mwondo uranyonga iyo ni hiti eno ndirakoria atiriri mathaa matatu haha kamoje mathaa matatu haha kamoje mbeca cio ira gatagate haha na haha uguo ukira tugethe we futite weri rukinya rumenyete ro uguthukumanie onda gutuma inde ndirathirwo njete iria riraiteka iria riraitĩkĩte kana rĩtĩkĩte no kora nginya cuba toni ũrĩire mbia ndĩrathi Mwathani Ngai nĩkĩ gĩkĩ wanĩire Ngai Jehova Kristo Jesu rĩu we wĩ mũndũ we rĩu nĩcoke twĩke atĩa ongea ũreciria tũgwĩka atĩa rĩu rĩu ngĩke atĩrĩrĩ ũkaria acha kukura rĩa Ria Doye Ureciria kuruta ko mbeca ingĩ 500 na riũa rĩrĩ Ngai Mwathani na thirikari ĩno nĩciatherera ũguo Lazima cia makara. Ici rĩ ndũgaikarĩre cihĩe tũkũruga nakĩ mami witũ rĩu nĩ mami kana nĩ kĩũgũ Ongea, mwambire guthii gutwatigana nawe. Twarie. Ndakuria wauma haha ri, muthire ko nao. Ndĩrauka ndicera ria kamoyo.
Umwothe ni mwana nite thaka mwili. Niko kuraga we. Ongea. Mbeca ciora. Mwari ametura kana mwari arume. Ngiti igwe nginya otuokete ate nginya itura rene arahonia arume. Ndirakuria atiriri. Urenda guthikwo ri ngurage tha ici. Ndirakuraga. Wakati wa kukufa wako ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Unanisikia? Ukwenda kuwekea atia? Nuona sio mwari anao pesa ciakwa. Uthi kwao. Ngai ndume. Kotagira kara wiyite, jangithie mbia ndie. Jeherera. Munyite ure. Ndakuria atiriri. Nani urarora mutonge hura. Ndende twone muhunjani uri njuraga we. Ndakuria atiriri. Ogo turahora mugiye mundu mugima. Okera. Nani uraikiria mateke. Nani uraikiteke. Nani uragotha iteke ria nyondo. Ni ukagotha kuria wongire nie. Ukagotha ihia. Njuraga. Onde ndo njurage okera njurage. Simama uniue. Hura. Nduhure. Nikujugeire. Ndako umenye kana kwĩroraga kana kumokuma guku gwakwa. Okera. Thio thambie kioro kiu. Na menye uria ũrĩthia kĩoro ũtekũnungia ũru. Ugerie nginya njĩra cia gũthi kĩoro. Ũgathia kĩoro kĩranunga na Jesu. Otoketie thoguo. Na ndangĩciona gakĩnjĩra atĩ ndũrĩ mwari wake. Tahagĩra managu mau njigĩrĩire hau birinji-inĩ. Nĩndĩraria. Very fast. Magana matano riũa rĩmwe. Ona gũthakaga. Ngũkũraga we. Ũrĩkangie ũthiĩ kwa Wakamũyũ. Ũgĩra iria rĩrĩa aranjarĩire ndakũgaga. Ngai, nĩno ngũka kwanyu. Nĩ hana twacemania. Ngĩti mamu. Ndio kureta ka story kau kagenda kureta. Ta story ni wanjirite. No ta thidipa maundu maya. Hai. Mamu wanyu no gwike uguo. Nginya guo ndangũragĩra nginya no ĩrĩa ndĩrahetwo nĩ ukihana mwana adigwo nĩratarũkire aratarũrire akĩhũra. Na ndakwĩra mamu wanyu nĩ mũru we. Mũkanjia kuga ithuĩ tũrĩ oru. Na ndakwĩra mamu wanyu ndangĩgũteithia. She cannot help you. Niki kingĩareka? We ona nĩ ũrĩaga. Niki wakĩhĩnja mũno. Naraga kuhe irio. Andũmĩte na gũkũ kũgĩra mbeca cia ngurubu ndakora mũtumia ũcio atarĩ kuo. Aja tikanywe cumbĩ na cũrũ. Mamu wanyu. Karĩ kĩathire na mbere na mamu wanyu. Niki mwekanire na mamu wanyu. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte akiuga anga nĩ ũrathi na angarume angaki. Ama niwe mbaya. Hapana, hapana gĩtonga. Nona nginya mũciĩ augaga atĩ nĩ ndatũmire nginya tũingatwo nĩ ndandi. Nginya akanuma na ndathi nginya akanjĩra ndĩũrage ndenda. Reke rĩu ngĩkwĩre kairĩtu. Mamu wanyu ndangĩgũteithia. She cannot help you. Mama wanyu kuo? Mami itũ ndarĩ kuo. Mami itũ ndakĩrĩ ona Dubai. Agĩire contract ya barabara. Ndingĩokĩte rĩrĩa njĩrĩtwo. Na menya nĩ njĩrĩte njũke. Nginya rĩu bithi nĩaregire kũndĩhĩra. Mũtingĩteithĩka. No rikana mami akĩenda gũkũrĩhĩra bithi we ũkĩrega. Tini ndaregire gĩti mamu wagire ndikarĩhĩrwo atĩ gũtirĩ kĩndũ nyitaga. Ũngĩtigana na mamu wanyu na focus we. Anjũraga na menya ũrĩa ahũraga. Nginya kũhĩndĩra. Haha nĩwe yakũhũrĩte haha ngingo ĩhana ta yakĩrĩa. Nĩkĩ wekire haha? Tikonoma. Ai, katũ tũthi gwĩ thigari. I have a detective ndĩna mũthigari mũrata wakwa na no atũteithĩrĩrie mũno. Aca nĩtũtige gũthiĩ tondũ no mamu witũ rĩ. Tiga kũngwetera mamu wanyu. No menya niĩ nĩ anogetie piũ. Niĩ nginya rĩu we arenda ithuĩ ta kazini ciaku we. Arenda tũteithie ciana ciake. You know you are my age mate. No menya ũgĩciarwo we twaciaranĩirwo nawe. Look at you now.
uhana tari gatuni ona tungithia niwe nawe ubarai mundu arakiuga we mami nawe kazi ni yakwa ai na mamu anyu atuthekagirira ma ikai ni arutaga andu thina-ini namenya hĩndĩ ĩyo nĩakĩigĩtwo wega nĩ dadi hĩndĩ ĩyo augaga story icio mundu ngiguteithia no shosho tu ni mundu ngiguteithia mamu anyu x Nure ukinya muthenya ũngĩ shosho ithe ndarandeithĩtie anjĩrĩte nĩ ndaiya mbia na titi ndĩreyĩte mbeca icio ona ndiĩ ndionete mbia ona ndihutagia mbia ciake no ũgĩte nĩ shosho ti mam ahũrĩte atĩa ahũrĩre nginya ndambire gũthiĩ kũheo nĩ shosho koguo we wauma haha wenda ũteithio no shosho tondu wagĩthi gwitũ mami tona ndarĩ kuo thĩrĩa kwĩra nĩathiĩ na niĩ ndĩrona ngari yakwa ndũgamĩtie harĩa nĩ kuma ngumaga ndauga atĩrĩ reke njarĩrie kairĩtu gaka kumbe ona nĩwe ndathi taũni no ngari yakwa ndĩkuaga kĩrĩa andũ mekĩrĩte sandũ ngĩkũrĩra kĩndũ ndingĩrĩa kĩndũ no ngũtũmĩre thimũ-inĩ we wĩna thimũ we ndatunyĩrwo nĩ mam ndagũtigĩte na kadunda agĩgũtunya nginya thimũ kaĩ arakĩenda maci wĩke atĩa endirie nĩgetha agũre mũtu ĩkaĩ mwagĩire thĩna atĩa inyuĩ ngĩkũrĩra ngwe kĩndũ ndingĩrĩa nĩ nginya ndiĩ ndĩrarĩa no me ndikuaga kaci thikũ ici ndikuaga tũthi harĩa nduka-inĩ ngũrutĩre kanyamũ na nĩ umire kĩrĩa maromo mũno wĩke atĩ tũthi ngĩrutaga mbia harĩa mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ hinya wakwa mũrũmu nowe wiki njetereire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona iromu nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru nowe wiki njetereire gatũrũme ka Ngai ũkwĩraga atĩrĩrĩ thaa inya ndũkĩgĩra tũkeki tũrĩa ngũreheire na wona mandoka ndakora hatirĩ nũkũnjĩtĩkia ũmenye no kũrega maũndũ maku ngĩkũhenia atĩa thĩthi ngĩkũhenia ũguo mũikaraga na hau na kama arabu ndĩrahũrire thimũ mũkũrũ aroya niĩ tu ũrahũrire mathaa itihakwĩ ndĩhũraga thaa igĩrĩ oyage thimũ na niĩ nomenya rĩu mamu nĩ aranjĩrĩte ndĩmũrugĩra matumbĩ rĩu ngĩthi kũruga rĩ ndĩrakora thimũ nĩ yahũrwo na mamu nĩ oya we tondũ ndũramenyaga nĩ thaa igĩrĩ thaa icio ndigacokera sitarudia sinimekupromise ndigakũhenia tũindomi nĩ ngũgũra tiguo thaa cigana hwainĩ tukĩinũka nũroka nũgũka ũkĩenda tukĩinũka ĩni nikutafute before tutoke shule sawa si tutaenda home ni sawa alafu rĩ ona sister yako arĩikarĩte no ndiaracũthĩrie rĩu ndakĩnjĩrie nĩ mũraririe nake nginya ti cukuru gũtirĩ mũndũ ũranyenda ti mũciĩ nginya sister yakwa nginya baba na gataitarĩ wake gũtirĩ mũndũ ũnyendaga no ndirĩ mũrata njikaraga o nyingĩ ndateirwo
Nĩ sister yakwa ũrĩa ena arata aingĩ. Nĩ sister yakwa ũrĩa ena arata aingĩ na niĩ ndĩrĩ o wike. Egwe mũrata ũmwe. Egwe njaragia nake rĩu ndĩyaragĩrio haha ta ndĩrĩ mũgũrũki. Kana nĩkĩo itendagwo nĩ andũ. Ndũ njikaraga o wike. No rĩu ndĩrakĩmahe story irĩkũ na ndirĩ story cia kũmahe. Ngũkĩmera mamu nĩ arenda kũnjũraga. Kana ũrĩa sister yakwa anjĩkaga maũndũ maingĩ matarĩ mega. Ngai ũtangĩhe Egwe mũrata ũmwe ũngĩnyenda. Egwe twaragie nake. Ya unathiera mam rĩ, nitajua vile nitadeal na mama yangu. Sawa basi. Sasa kesho nitakupigia twende out. Asha. Rushidi Saturday. Rushidi Saturday na nwamenya made nikigeranio. Nduthomaga saa indo aje ithomaga Saturday. Asha, ndakwithithia ati nwamenya hindi ya kigeranio. Tuthoma saa ni thoma thikũ ciothe. Tondu ni wana nie ndiendaga kũgũithia mam. Arafu rĩ, wana wandehera tũindomi. Tũindomi no nginya ndĩkũrehera. Na tũkegi tũu waga kũhenia, ndoka na hau baki nĩ ngũtũkora. Ndiakwĩrwo harĩa ũngũraga, ndũngũraga hau ũguo. Ndakũhenia. Nawe twatua gwĩka kĩgeranio rĩ, nĩngera tija ũikare hakuhĩ nani nĩ ngakuonia. Tondũ thwiti tũrĩa twa miss ndiakũreheire. Tũu. Na gachocolate. Rita rĩmwe kandeagĩra maita mothe. We nawe nduĩ na maũndũ maingĩ tondũ ithe nani ndiretĩkagĩra tũcemani nginya hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ cukuru. Sawa. Korĩ kĩrĩ hana kĩ? Ngũkĩrehe. Agakũrehe. Ũmenye rĩu nani ndinie gũcemania. Ndũngĩka ũguo. Anake cio mũkoragwo na hau baki nĩguo mwĩkaga andũ. Ithe ndierirwo ũguo nĩ Stella. Rĩu Stella nake rĩu oka rĩng'ano-inĩ citũ atĩa rĩu tũigire tikwaria ũhoro wa Stella. No we kwanja ndamũkorire na Stella mũthenya ũrĩa na mũgĩtua mũtima hamwe na mwarĩ hamwe. Ndiakuire nĩ ibuku ahoyaga rĩa mathabu. Nĩ ũguo mũikarĩte ti ibuku mwahoyanaga. Ibuku arĩ narĩo rĩakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ngamenya ndeto icio ciarĩ ciama ũmenye no ka. Ingĩkũhenia atĩa? Watu ngĩkũhenia atĩa? Na ndũkananjĩkanie. Sister yaku rĩu uga atĩa? Nĩgũthiĩ kwaria nake? Ũcio tiga nake, ũcio nĩ ngũdeal nake ona thiera mamu. Angĩmwĩra ũngĩka atĩa? Mama atangĩkĩnjũria. Ningĩ kaingĩtĩkĩra tuma nawe. Nĩ atigũkana. Ningĩ ũkorwo ikairĩtu kama. Mi mama yangu ananipenda na najua hivyo. Sawa. Ona tũngĩthiĩ ona thiere mamu rĩ, mamu ndangĩmwĩtĩkia. Alafu nona nake ndanyitaga kĩndũ kĩrathi. Nĩ mũhanaine. Baba angĩigua. No ngwenda Ngai ũndeithie kũhetũka kĩgeranio. Nĩ bata wakwa nĩ hetũke kĩgeranio nĩgetha mamu atige kũnjira. At least nyoneke ta ndĩrĩ kĩene. Tondũ thaa ici ndirĩ kĩene harĩ mũndũ wothe. Tiga arimũ mandetagĩra. Tũrĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo akĩndetera. Apana. Baba itu nĩ ndakoragwo kuo tuikaraga na mamu. Kuguo no mamu. Ndona kanyũmba rĩu kũrĩa gũkũ rĩu tuikaraga tikuo twaikaraga tene. Rĩguo-inĩ rĩ nĩgũtige twabangana na maboys harĩa tũcemanagia rĩ nĩgũkanengere tũindo twĩtiguo. Aca tũgũkũnengera gũkũ cukuru. Ũnengerere gũkũ alafu nani hwainĩ. Tiguo rĩu ndĩrauga nĩngwaria na maboys. Sawa hatirĩ ngũri tũgũkĩonana. Sawa. Ngai ndagũthaitha please. Ũndeithie hetũke kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩ mbere yakwa. Please. Tondũ kĩgeranio nokĩo kĩngĩtũma njeherere mathĩna marĩa mothe ngeragĩra. Ndĩrĩ mũciĩ na ndĩrĩ thukuru. Ningĩ ndahetũka ũndeithie ngĩe scholarship nĩgetha hote gũthoma. Thome wega na nyone wĩra.
kahota gũteithia mama na sister yakwa nimarute thĩna ũrĩa wothe tũkoragwo. Si nimekupromise. No Mr. Dore. Ndirenda twari iguru ria kayitu karia getagwo Waceke nikio ndagwita. Oh, Waceke sister ya Watugu ndakona ndamona. Todo kayitu gakanie tukoretwo nako kuma form 1. Na the form 1 ndali class teacher wake. Na by then she was performing very well. Ni kayitu kogi. No kayitu kau negathiete kadropite. Ukona mwana ucio kuri nondu ndara perform uri ari tene. Good. Ndara perform.
na tondu we ni umuthomithagia English na ni ndi muthomithagia Kiswahili na ciari nikio ndona ni wega twarie hihi we ukionete performance yake atia tondu nie wakorwo ni Kiswahili ciari na Kiswahili kaire tukau ndiko kararigia na wako tiwe warigia the last 10 kari hau ona ni nyonete oguo tondu na Githungu literature ciothe thikũ icio na niko kararigia na nĩ njokete kũmenya ona homework gatireka thikũ ici karoka gatekete homework gũkona rĩngĩ karĩ disturbed kĩrathi wageria gũka involve gũkona kĩ disturbed mũno karigwo nĩngĩ no ko rĩngĩ kena kaũndũ gake ka mwanya karamũtanga no nginya hakorwo harĩ ũndũ mwana ũcio aragerera ndirĩ na ũma wa ndeto no nĩ ndaiguire nyina nĩ akoragwo arĩ atimia arĩa Gĩthĩrani kana gaka nĩga inegene yani mutumia ũrĩa uyonaga mutumia ũrĩa very harsh kũrĩ mwana no menye watungu ni performer na rĩu no ko rĩngĩ no ko nyina rĩngĩ kũrĩ kaũndũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ akorwo nĩ arutithagio wĩra mũno gũkĩra ũyũ ũngĩ tondũ ona ũngĩrora watungu ndakoma thĩna no mũirĩtu ũyũ nĩ aroneka he gathĩna karamũtanga. That is very true. Watungu na ni wonaga ni kairitu njobi na noguo kairitu gaka gagwĩtwo aceke kahanaga tene ũguo nĩguo hanaga arĩ form 1 no gathire kairitu rona gatirenda ona interact na ciana iria ingĩ na nginya rĩmwe mwana ũyũ gũcũnga kĩrathi piũ ndĩmũkĩragie gũcũnga ũgakora mwana ũcio arĩ toro piũ nĩkaroneka ũguo tondũ ona niĩ ngĩciria rĩ no ko rĩngĩ nĩ ũndũ wa performance ĩno nĩyo ĩragatanga thaa ici gakorwo nĩ karagwĩthia mũno gakorwo rĩngĩ nĩ karawaki na confidence rĩngĩ kũiganania na sister yake no ko rĩngĩ nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ handũ hatinde tũtinde tũgĩcirĩrĩria maũndũ rĩ tondũ tũrona thĩna ũrĩ ho uma nĩ atĩ hena thĩna twarie na class teacher nigetha agerie gwĩta nyina a find out agerie kũmenya hihi nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩ tondũ mũno ndona thĩna no nginya ũkorwo rĩngĩ ũrĩ mũciĩ no nginya akorwo nĩ mũciĩ twarie nake ete mũciari nigetha tũtigakorwo tũgĩcirĩria maũndũ kana gũthiĩ na ndeto cia mũhuhu ũguo tũraigua nyina nĩ atimia arĩa Gĩthĩrani kĩkĩ no tũngĩ nyina angĩtwo nĩ class teacher rĩ na ona ũndũ-inĩ nĩ nguona arĩ wega nake mwarimũ wa guidance and counseling aingĩrĩre no ndĩreciria mbere ya twĩtĩte nginya mũciari no twambe tũgete twambe tũthikĩrĩrie rĩngĩ tuonagie thĩna karĩa kenako rĩngĩ no ate gũtũteithia tondũ nona kĩanio kĩ hakuhĩ na nĩgũbatara tũgateithĩrĩria no kono tũhonie kĩhonia nĩgetha tũthondeke mũtũrĩre wake wa hau gabere niĩ nĩ ndaria nako no ũkona gatira open up one gatira hingũka koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ class teacher mwarimũ wa guidance and counseling na rĩu to work as a team nĩgetha tũteithie mwana ũyũ the four of us no tũhote gũteithia mwana ũyũ ona tũkĩcoka kwarĩria arutani arĩa angĩ rĩ niĩ nawe tondũ menye rĩu ithuĩ nĩ tũkoĩ good tũgerie gũteithia mwana ũyũ ũrĩa tũngĩhota tondũ niĩ mwana ũyũ nona ũrĩa ũkorwo na concern ya mwana tarĩ waku niĩ kairĩtu gaka nĩ karathumbũra tondũ nĩwona nĩ tũrutanĩtie nako kuma form 1 hĩndĩ ũndũ we ndwokĩte cukuru ĩno niĩ ndĩ mũgeni no nĩ noticete gathĩna kau obvious tondũ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩmũthomithia koguo nĩ wega ũguo twauga twĩte class teacher twĩte mũciari na amenye tuone tuga ona mbere ya twĩte mũciari rĩ twaria na class teacher rĩ na mwarimũ wa guidance and counseling ndĩona tũtingĩaga kĩhonia nĩtũkuona kĩhonia it is never too late nĩtũgũthondeka kamũcemanio tuone mũthenya ũrĩa tũkuonana na nĩguo na lunch hour rĩ tondũ nona nĩ ona ndĩna ona ĩ hakuhĩ no tuonane ũmũthĩ we rĩu no tũgĩcoke kuonana thaa ingĩ no menye nĩtũgũthiaga gũcemania na deputy kwĩna mũcemanio ũngĩ no nĩtũgũthondeka
Reke tuge atiriri na class teacher wigue nake uria kuga alafu tufange tuonane atia. Sawa sawa. Reke okay. No, reke nyambe njarie na mwalimu wa guidance and counseling. Okay. Tumenye kana hihi kuri maybe no korwo ni kari getwara kuri we. No korwo nigetha tumenye akorwo gatire gathie kuri we tumenye uria angika approach we mwene aka approach na nigetha tuone kana ga ukigeria kuhinguka. Mwana ucio nagubatara guteithia. Muoroto witu no guteithia mwana uyu. Na ngetha ona nginya kigeranio gikiroka ri ndagakinye onjire yo rathi tondu nginya performance yake ndirangenia tondu riria ndokire ni ndanaga ni angia wega C no thaa ici akinyite kugia nginya D- nona ni ho riu yo ni urona ti hega tuli riu tukinyire form 4 mwana kigia D-, but it is never too late. Mwana mugi no mugi no nginya tumenye kihonio nigetha tuteithie mwana nima Waceke ndetida ngikuria eko lipstick yakwa Ndire ndirameona. Ndukiramiona ate no uramirutina hau riri-ini kai guko twi nawe nao. Nina ndigetwo magera lipstick urajuria niki? No urakeheririe hau. Ni ndio we. Toka ujathithie. Nini nduka ndirarugana nikurio ni mamu ciakwa itahite. Uguo nyikirie mamu mayundu-ini maya. Aca ni mwire ni urajehererie lipstick yakwa haria njigaga. Aca ni kugwethithie. Ebu itafute huko kitchen. Sawa. Na tondu urakana ri ino nurarehire na guku. Nani alileta baba yangu na huku? Rĩngĩ. Endo. Icio ndũngĩmenya. Wetiga cia hiyo ithiranagia ri. Kuna kitu kingine wewe unajua. Kĩu nĩkĩo kĩranjehereirie haha. Cokia kando. Waceke? Wameona? Aca. Hebu tafuta kabla nifike huko ama niambie mama sasa. Kanya mkono nginya ndehake. Gũthiĩ ũrathiĩ? Ĩni, nĩkĩũria kĩrĩkũ ũrathiĩ? Twĩkire mama. Athikũ ngũtware? Mũthi nau. Kanjethera lipstick yakwa. Coka ũnjũrie kana ũndware. Wĩkũ? Ĩno ti kũruga ndĩraruga. Ĩno ti ngima ndĩrathonga. Waceke? Nĩ ndũreka? Nĩ ngima ndĩragarũra. Nĩ ũkũrĩa? Ndũkwamba kũrĩa mbere ũthiĩte? Ngima? Hebu nyambe thiĩ. Ndũkwamba kũrĩa na nĩ ranji? Ukimaliza unjethera ka lipstick kau nĩ ndĩroka. Sawa. Na mamu akũria rĩ? Ũmwĩre ndũĩ kũrĩa ndathiĩ. Nĩgetha akore ũmũhete mũcene nĩkũ. Amenye gũka kũrakara. Kore ũmũhete mũcene. Sawa, kũmera ndiũĩ kũrĩa ũthire basi.
Mam nĩ mũku. Na please. Ndukamwĩra kana nĩ ngumĩte sawa? Sawa. Yacoka na ihenya atĩa? Kaĩ ngũthiaga gũikara. Oh. We! Wakora! Waseke! Yo. Ndahe mbeca ciakwa itakakũhurũkia. Yo. Ndahe mbeca ndĩreciria gũtwara mbia gĩkundi-inĩ. Mbeca ciuma haha tarehe. No mam. Ngiri. Ngiri. Watungu. Watungu we. Oka. Oka mamu. Yes mom. Ndakũria atĩrĩrĩ, hetũka ũũ. Ndakũria atĩrĩrĩ, he kĩndũ wonete ũyũ akĩgũra gũkũ. Gũkũ? Haha nĩho ha mbeca ciakwa. Nara ũmũthĩ gũkũ nĩ gũkua gũkua. You are dying today. Ani akũnyuĩte yogati. Anga ndona kana kĩmũkene kĩa yogati. Nĩ ndĩraceera gũtwara mbeca. Twatungĩte. Wai Ngai! Ngiri yakwa. Mam nĩ ngũkũria. Nĩ ndĩrakũria. Ndũkire. Nengera tudigani. Nengera nguo na ũthoe msamaha. Nĩ ũranjerithĩria. Na nĩ ũkũhũrithia baethi Ngai wa matu-inĩ. Ĩkĩra ngiri haha. Tuneane mbia okorwo nĩwe woire. Ndũrehe ngiri. Nĩ ũranegeka ndũrane. Ĩkĩra mbia haha. Mamu nĩ njoete mbia. Peana pesa angĩkorwo nĩwe wĩna cio neana. Nĩ njoete mbia mamu nĩ nyuma wĩra ya special. Wewe kĩndũ ũhonoketie. Ciakwa? Nandege wakohe kĩndũ ũhonoketie nengera ngiri ĩmwe tu. Nyambe thiĩ twe njoke. Na we ngĩũka ngore mbia kana wĩ mũkuo. Mamu nĩ njoete mbia. Wĩna kĩ? Tathi na hau wĩ barabara. Ngũcarĩrie. Kaĩ wagire? Mam ndĩrona magana merĩ tu. Tigana namo. Tigana namo. Rĩu we rĩ ũkwenda gũkua na gĩkuũ kĩrĩkũ? Thiĩ ũkeyendie kana ũkeyũrũrie kana ũkaiye ũkaha ũrũmĩte ngiri na kanduga. Gatungu. Ũyũ mwarĩ wa nyũmba kwendekwo atĩa rĩu? Nĩ ambia rehe mbia ciaku mamu. Ithe tuona no akorwo nĩwe. Baba nĩwe tondũ ona nĩ kũrĩ ndĩkwendaga lipstick yakwa na ndinamĩona. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ we no ũkorwo wonete ũkaga kũnjĩra. Aca. Kuna njaga gũkwĩra. Niĩ ndionete kĩndũ. Ona ũngĩgaciona wone nĩ ci handũ horu-rĩ ũkanjigĩra wega. Nĩtũgũkũigĩra ingĩkũigĩra. Reke ngakome haha wacarĩte wa nduka-inĩ. Nareke ngwĩre gũrĩ kũraga ngũraga. Ndakwĩra ũka gũkũ na mbia. Kana ngore wĩcurĩtie njangirie thĩ. Gĩthakĩ gĩkĩ. Kata atarĩ we waciarire. Maũndũ marĩa njĩkaga ma mwanga ti mega. Mũciari wa mũndũ ndangĩmwĩka maũndũ ta macio. Na ningĩ nginya nĩ anjĩraga tiwe mamu witũ. Kana hihi tiwe mamu witũ. Nĩwe ũkĩnderete. Nake njĩkaga macio mothe no ndĩhagĩra cukuru. No mũciari wa mũndũ ndabatiĩ gwĩka mwana wake ũguo.
nikoragwo nyonagĩrwo matuku maũndũ mothe noye nginya dadi nginya mama ule mwana wa matuku tariwe mwana wao nikaikae ndĩ wao no sawa mama mwetu ndawaketa mama expected utebesha ko ngirigoruta kuna tinite mioire nigeshoka mushie ubesha kurutira mamuko ngiri kai rauta ngiriko na tinijire najue kana ubakinya na besha ta icio ngeshoka mushi kwe mama nikonjuraga kuroti kwa soso suko soso nekundeithia